Ni mbura nene iria irathii na mbere na kura guku bururi-ini itanyitwo kurekirira mweri-ini wa gatano mwaka uyu, andu aingi magitigwo magitara hathara nene iria matungitio. Family imwe kuma itura ria Ngorongo, Gatundu ya Rugongo, kaunti-ini ya Kiambu matigitwo magitara hathara ya gutigwo matari na kundu mangikoma, kuona muyuro wa mai maya maraingirire kwao nyumba na guthukangia indo nyingi. Mutumia we hawa gukombora no araheire gwa gukoma. Ona migunda ni yenjetwo, ona irio iria ndirahandite cienjetwo ciothe nginya andu maigakomio na guku kienda. Kuraurire mbura ya kimakania muno, to mbura iria iraurire ni iratuma muno tondu ndini hakwa ndirokire kuinuka ndirakora mucii ona kwina thina muingi ukira nginya uria urari bara ni undu wa mai ma karabati. Jane Wanjiru uria ni mutumia wa ndigwa arahinyiririo kuhoya uraro mucii marigainie na ciana ciake kuhoya uteithio ceceni-ini ya borithi ya Kanjeri kurumirira mbura nene iria iraurire muthenya wa ira. Maruina na maingira gwake nyumba na nerabirirwo uka nginya gwako utuku ona mbura anjurie uteithio ra ngumuhe na ni kundu kwina kana kanini ona gatininite mwaka karahithio kwene nyina nake arathia arahithia kwene na ndirakimwa ni nguruka rucini ningiukire na ndakiona uria ndamejira mai mau ikite. Igeria ria kuhonokia indo ciao muyuro-ini wa mai maya ni uraringire ihiga kuona mai maria marathereraga kuma karabati-ini barabara-ini ya Kairu guthii Matara maracokaga kwao mucii. Handu hatuikare nyumba turonaga nja na mwana, twora nja na mwana ari muiritu arandiga na mai maraimite hare karabati-ini na ni marokaga me maingi muno tondu handu hatuikare nyumba turaimaga nja. Rafael Gatuna muikari ungi wa itura riri ni ahoete thirikari guteithiriria kuonereria mai maya ma mbura ruu-ini ruria ruri hakuhi niguo kunyihia thini uria maragerera. Oyo tu twehererio karabati ino kana imenyeke uria gwikwo mai maheo njira ya kugera. Thaa ici no turetigirwo no muthenya wa umuthi mbura ikiura uria tungika kana kuria tungithi gukoma tondu tutiramenya ikura igana atia. Joyce Wanjiru, afitha wa utongoria wa wathani wa matura uria uraragia na andiki a mohoro ni uritie atongoria aria mathuritwo mwena uyu o hamwe na andu itura kunyitanira niguo guteithiriria kunina thina uyu uria uhutitie makiri ma family bururi-ini. Mai ma affectete makiria ma family ta ithathatu uguo tondu maga kuingira nyumba magathi magathika andu maciao na riku ni kuteithio itu kiumaga uguo nie no hoe thirikari na andu aria marugamagira uhoro wa barabara na aria marugamagira uhoro wa maria maturigiceirie moke maigue kiro kia mutumia uyu ni mutumia wa ndigwa aratigirwo muthenya ungi ona ti mundu ati ukiumiriirie. Ngiribotera Kameme TV, Njĩtagwo Nyambura wa Kiruba.